Oh yes, karibuni sana thini wa tabarira ya taukirwo ari muthenya mwega muthenya wa Monday tugacokia ngatho cia mwanya tandu waku we mwiroreri gukorwo gitwirorera ni njitagwo Kimani Waima na ni njitikaga Kathikei twacokereria ringi no muthenya wa umuthi tuoka Monday nigetha twaranirie nawe thikiriria witu na mwiroreri witu wa show ino ya taukirwo tuthome na taukirwo maingi megie cells and microbes na haha show ino ya taukirwo turanagia niki na niki nigetha muthikiriria kana mwiroreri ugataukwo makiria. Yes, thank you very much tandu gwicira ndo message mari ngonike tuoka Monday gwicira tukaga every Saturday no ni tandu Saturday gutihotekire gwikika show na ndatuma undu twiri tutiganite nikyo tuoka muthenya wa umuthi nigetha tuko tukereria topic iria aeroreri aitu makoro magitwaririria ni tukuririkanagia ati kire gitumaga tuke haha kana kire gitumaga tuke tukorwo tukire undu uyu ni ati andu othe makoro interested gukorwo magithoma maundu maya na ninyu muturagia kiuria na ithu tugakorwo tugika kindu gitagwo gukurea haha na tukahota gukorwo tukimwe explain na kire githia na mbere thini wa biological cells kana microbes kire gitumaga cikorwo affected na gwiciria na tumaririkanagia wega tukorwo tugitithirira mutaramu Kristo wa taukirwo nigetha tugakorwo tukirehe undu uyu na njira igwete muno makini twi party ya undu uyu na tugakorwo tukimenya ati twaguthomithia na wena wanyita kindu na muthenya umuthi gwiciria turakorwo tukereria tandu andu aingi makoretwo ringi magitwaririria na andu aingi makoretwo magita studies maundu megie dawa tandu wanakora andu aingi gwiciria mwiroreri ucio wakoretwo akiuria niko ndenda kumenya hii kana kuna dawa ingĩkĩhũthĩka rĩrĩa nyoka yakũrũkĩma mũndũ ũrĩa ũngĩthema venom ũcio nĩguo ĩtagwo na Gĩkũyũ venom na Gĩthũngũ na Gĩkũyũ nĩyo twĩtaga thumu na gwĩciria nĩyo tũrakorwo tũkĩarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Yes, na tutanaingira thiini wa ndereti ya umuthi no nyende gũkũria mũthikĩrĩria kana mwĩroreri hihi nĩ ũrĩ warũmwo nĩ nyoka na thutha wa kũrũmwo nĩ nyoka rĩ weheririe thumu ũcio atĩa thĩinĩ wa mwĩrĩ waku kana wahotire atĩa kwepuka thumu ũrĩa gũ spread thĩinĩ wa mwĩrĩ waku tondũ tuiguaga ũngĩrũmwo nĩ nyoka na thumu ũcio wage gũtreatwo within 42 hours nĩ ũtuĩkaga wa gũ spread na no ũkũrage koguo kũmaanisha nĩ thumu hatari wahotire atĩa kana wethemire atĩa thumu ũrĩa gũ spread thĩinĩ wa mĩkiha yaku ya mwĩrĩ. Alright, gwiciria ni wega tukutukeraria muthenya wa umuthi ndeto iyo na nikuronekana kwina dawa iria ikoragwo ikiumirite iria ikihotaga gukorwo ikieheria marũrũ macio ma thumu wa venom nigetha mundu ucio akorwo akiona na kuringana na uthuthuria kana kuringana na uria andu athuthuria mekite ati riria nyoka yakoroma kana poison iyo kana kindu gitagwo thumu ucio ni ikoragwo gatagati-ini ka andu 94,000 kana ngiri magana kenda mainya 94,000 ni ngiri 94 ni andu ni makuaga muthenya o muthenya. Yes, na uthuthuria uria wikitwo thiini wa Kenya ni urageria kuonereria kana ukageria gutuma andu maelewe ati family imwe ĩngĩkorwo ina medicine iria cikoragwo cigĩtreat poison ino iria ikoragwo poison ino iretwo metal poison no ĩhũthĩke gũtreat snake bite koguo hena hararĩrio ũhoro wa family atĩ ikageria ku understand hangĩkorwo hena family of medicine iria ĩhũthĩkaga gũtreat metal poisoning no ĩhũthĩke bado family ĩyo ĩhũthĩkaga gũtreat metal poisoning no ĩhũthĩke gũtreat snake venom koguo no ĩhũthĩke gũtreat thumu ũrĩa wa nyoka. Na nĩkũronekana atĩ poison ĩno kana thumu ũyũ nyoka nĩcikoragwo na protein ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩtũma tissue cigakorwo cigĩthũkangia nĩcio cithũkangagia koguo protein ĩkoragwo thĩinĩ wa nyoka nĩyo icungagĩrĩria kwanangĩka gwa tissue. Yes, na ũngĩrora thĩinĩ wa microscope kana ndumeni ũngĩrora thumu ũyũ ũrĩa ũkoragwo hana atĩ ũkoragwo wĩna kĩndũ gĩtagwo zinc koguo nĩ ta metal tuge nĩ ta metal microscope ya kana makora makĩrora na ndumeni ĩrĩa ĩronaga tũnyamũ tũnini kana ciũmbe icio nini kana tũmingĩ tũu-rĩ nĩ gũkorwo na handũ kana nĩ ta gĩikaro harĩa kĩakorwo gĩkĩrora nĩ ũngĩkorwo kĩhinyithanĩtie metal kana
organic iyo na niyo iretwo zinc. Yes. Koguo thumu ucio no ukorwo we contain kindu gitagwo zinc. Ko nayo zinc metal niyo koragwo igicungiriria muno kuri wigie poison kana thumu uyu nigetha thumu uyu ukorwo kiruta wira. Yes. Kana ugakorwo we na hinya wa kuruta wira thiini wa ciubi kiga kia mundu na riu dawa eno ri iria huthikaga go treat metal poison kana go treat thumu uria no eiywo kana no eiye zinc area ethiini wa protein ya nyoka na ikahota gutuma thumu ucio ukareduce protein area niyo ikosigi thina kana niyo ikosigi icungagiriria maundu moru thiini wa mwiri wa mundu. Right, na hau ruciria ndu mathi na mbere no wega tumere ugikorwo ndunahota kunyita kindu kana he kindu kira kumenya deeply no twandikire hau nigetha mutaramu Grace athi kwa comment section ni ukorwo ugitumira link na nigetha ukorwo ukiona maundu macio mothe na gwiciria hau wagi kuringana na uthuthuria ukorwo wikitwo kana thiini wa maratathi gwiciria no ukiona handu handikitwo maratathi ni kuoneka kuri uthuthuria wikitwo ati kire ko makirora ati kire kigituma andu makorwo makiheo kihonia kana ndawa iyo iria ingihota gukorwo ati andu matikorwo me thina-ini merio ugwati-ini riria makorana na thumu ucio wa nyoka. Na ikinya riu ringi rigutacokio ni ria kwambiriria gutest kana guthima andu aria marikoragwo marumitwo ni nyoka. Gucio step iyo riri ni test ire kuri mundu ucio already arumitwo ni nyoka kana ena thumu ucio wa venom kana thumu ucio wa nyoka na gwiciria githomo kiria gikorwo gikionania ati kana gikorwo gikuthuthuria agikorwo ndawa ino no hote kuruta thiini wa mwiri ri koguo no hote bado gukorwo ikihonia kana ikihota kurehe kihonia thiini wa mwiri wa mundu kana riria mundu ucio arumitwo ni nyoka ucio ni thuthuria ukitwo ni athuthuria ni kuri makinya maingi maria matacoketio ma ku test kana maguthima ku prepare ndawa ino ndawa iyo irahuthika na igakorwo ni spreadete thiini wa thoko nigetha andu makakimenya ati hena kihonia kana he ndawa ingihonia na uguo aria marathuthuria kana aria mara testi dawa ici magatura giki no kiambiriria koguo gutire reke tuge hatire haramenyekana kana hena guthie na mbere koguo giki no kiambiriria ati ndawa ino ni yambitie kuonekana hena kihonia ya koguo ni kuringithania mambiriria kuringithania maringithania gwiciria niho marakorwo kiona ati ona thuthuria ni metereire kana andu aria makorwo metereire dawa specific kana undu uria ungihota kweheria venom ino no urathi na mbere gwikwo thuthuria na bado dawa iria cirakorwo cikenda no marathi na mbere kurora dawa iria cingihota gukorwo cigithondeka venom kana thumu wa nyoka koguo ni githomo gitire kirarikia no kwarika gwiciria ni mekorwo makirekereria undu uria ungihota ati mundu no hote gukorwo na dawa icio kana undu uria ungihota gutreat venom kana mundu riria arumwo ni nyoka gwiciria that is just a brief ya kaundu kau kuri mwiroreri uria waturirie twageria ku break down uria ungika kana uria guthia na mbere na niki kingire kihonia so ithe no guthomithia ira itu no guthomithia na wewe ngiko wina kiuria ri to gituria hara comment section to tukira kura gotonya mutu wa Facebook page ona kana kura pa YouTube niguo na twakorwo tugikuonia ati ni uthuthuria urathie na mbere koguo in the end no hakorwo hena kihonia kia dawa no gukorwo ati inaweza ibuka inaweza kuwa inatibu watu no nie wana witness by the way mundu akimwona nyoka kimelikana wana dida okay dana igwa ni dana korwo ngikigwa ati mundu akimwona nyoka thumu ucio ni thia haraka muno no nditogwa mundu dire ndamenya ndage na mundu experience kana ngaigwa murata kana handu ati mundu ucio ni arumwo ni nyoka kana acoka nyothe no ndaigwa andu kuhomoha it's just a story no ndakorwo ni mwenyewe ngirorera kana ndina uma uhoro ucio niki mundu ucio ahirwo akihona ni ndita kathi
ndanona mundu urumetwo ni nyoka handu we githaka-ini tukiunango na hari na umwe witu ari mukuru gutukira tondu akiri ta mutumia na ni okire akigucia thumu uria na kanua gake tondu ona uria warumirwo ndatwairwo thibitari by the way agucirie na kanua agitua thi agicoka akioya mukanda witu mwa kuhango akimuoha naguo na mwanake ucio uria warumirwo ni nyoka iyo kinya umuthi ari oho na kironda ni giambirire koguo ni by the way ona ni ndiroya ati ni kuri ndawa irathuthurio but ni tha ici ingiorio ingiuga no ugucirie thumu uria ume tondu niguo ndonire koguo that means ona no ndio tole kumenya ona agikura methe magirika na hekindo kingi makithera kanuni tondu wakimucia ko jams iyo na wina thero na wina tissue ciko cia affected tondu kindu kia mbere gikoro ku tondu muno ni ari ngai kanwa-ini no rigo mundu ucio nyita nyamu yo ndigukorwo ikipenetrate thini wa tissue cia mundu ucio maybe they were using something after that kana ringi mahinda uria thumu ucio tangihota gu spread thini wa mwiri maybe that one is tradition na maybe kugikobera mundu wina undu to ucio aneka twire ora gundu ucio wathia na mbere but I had that kuri ndanaigua no ni mwenyewe ndidari onera kabata wewe onera kugubia proof akoni ahonire na ndatwarirwo thibitari maybe they used a procedure iria makirugirire mahihinyagwo makaruta dawa iyo yabo gwiciria no tradition riu kironda kiu kia nyoka gigaikagiririo tumai tu alright gwiciria no undu mwega na nikio tukutukereria ndireti no haha mwiroreri na nikio tuga ni tabarira ya taukirwo uguo uko ataukirwo hari ugako kimenya ati ni wathoma oka ngatho cia mwanya uguo ni gutukinya program ite muthenya umwe tucamenya muthenya wa Saturday na nigetha tukutugithomithia mundu maya me hamwe na tugwiciria mundu mothe makorona kari sawa sawa ngatho cia mwanya ni njiro kimani wayo na ni jitika kathikei tuona next bye bye Mugi ni mutare riu tabarira ya taukirwo ni rikite gukinya hakuja riu tunyamu twi muoyo ni ukite ni tandu wakwe utaukirwo makirio horo wigie mirimu thero na shubeni ni ritonekaga na maitho nicio cells and microbes na ruthiomi rwa gikuyu utaukwo na njira nyandanduku nyitanagira na mutaramu Grace Giboi oro muthenya wa Saturday agigutirithia kumenya morutani maingi megie thero mirimu na njira ndikiru kuhoro makiria kana kiuria wina kio no utwaririe kuhitukira kuria kwa Oge Media Facebook page ona kana Facebook page ya tunyamu twi muoyo nduka hatuko ukothome makiria no taukirwo kuna